Mbunge ya kaunti ya Nakuru ni mureketwo ni kiria riu kirerikana ati ungumania ukoretwo ugitwarithio na mbere na njira nene guku, undu uria utumite amwe a aruti wira kuga ciigana ni ciigana na magethana na wira wa kuonania uria kigina kia muingi gikoretwo gikihuthika na njira itari na waragania, na riu matanyite gutwara wira uyu nginyagia wabici nene cia ruhonge rwa uthuthuria guku Nairobi. Bajeti iria ikoretwo ikitwo kuma mwaka wa 2017 2018 2019 ya makiria ma bilioni 2.5, kigina kiu kinene ni kiria kihuthikite na njira ya ungumania. Omwe wa aruti wira thiini wa mbunge ya kaunti no uria utanenda kugwetwo ritwa riake na kana kuonanio mbica ciake ni itumi cia ugitiri wake ni atariirie uria mekirirwo mbeca kaunti-ini ciao cia bengi iria ciabatie kurugamirira mahuthiro mao kigomano-ini mabatie guthie Nairobi thiku ithatu, no magicoka gutwarwo mukawa-ini umwe mwena wa free area oro kuu Nakuru, na kigomano giki giaikarire mathaa matatu tu. Ni kumana na uria aruti a wira makoretwo magitwarwo training, kwa muhano magatwarwo training Nairobi gwa kahinda ga thiko 6 kuringana na marua maya ungimarora. Thiko icio 6 aruti a wira matiguthie thiko icio 6 kuria Nairobi training, megutwarwo mukawa-ini umwe guku Nakuru itura-ini ria free area kuria meguthi mahuthire o mathaa manini ta mathaa 3 guo kana mathaa 4, na marikia magakora riu ni mathondekerwo mbeca na ciaikio akaunti-ini. Kuringana na irua riria riandikirwo wabici ya DCI rionanitie ati tariki 26 mweri wa kenda mwaka wa 2018 ni kwari na giikaro gia kamiti imwe ya mbunge ino kiria kiahanikire mathaa manini tu indi makiihuririo mbeca cia thiku 4, na tariki 16 mweri wa 11 mwaka-ini oro uyu wa 2018 undu ta uyu no wecokerire, na gatagati ga tariki 3 na tariki 9 mweri wa 3 mwaka-ini oro ucio mbunge yothe ni athire kaunti-ini ya Kirinyaga mucemanio-ini, ona gutuika maratathi ma ngari iria ciahuthikaga maronania ati ngari ici ciari kundu gutiganite ihinda-ini rimwe. Na work ticket nigetha mbeca icio ihituke igakorwo igithondekwo work ticket cia ngungo nigetha kuhote kurutwo mbeca kigina-ini gia thirikari gia kuriha. Aruti a wira guku magiteta ni kigina kia muingi kuhuthika uru. Riri mabataro mao ta makugurirwo uniform cia wira makoretwo matiganeirio. Magakorwo makihuthira work ticket cia ngungo ni undu wa kuruga nyambo cia borithi a check unit hindi iria marathie barabara-ini, no magacoka riu magagithondeka work ticket iria megukiremu nayo mbeca, magagithondeka nginya signing list na maundu ta mau uguo ungumania county assembly ndenda kuga ati ni muingi biu. Na riu makiuria ruhonge rwa uthuthuria DCI gutabania uthuthuria baranginyo kuringana na wira uria maheanite, makiuga ati ona ni mehariirie kuheana wira ona makiria. Ni tukumanengera marua maya maria meretheirie uhoro wa work ticket ici tunyitithanitie haha, uhoro wa signing list uria ithiaga, ni tukumanengera nginya bank statement citu mone uria mbeca cingiraga. Igeria ritu ria kwaraniria na speaker wa mbunge ya kaunti ya Nakuru Maina wa Kairo hihi niguo aheane utheri makiria wigie ndeto ino ni riraringire ihiga amu ndarari wabici-ini na ndananyitikana na thimu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.